Thika muno makiria mwiroreri witu Monday ya mbere ya mweri-ini wa April tondu ni ukumenya tutire turage na Monday ya mweri-ini wa kana March rakinyete ginya 31st na niyo Monday rege twirikaine so no ino ni Monday ya mbere ya mweri wa April mutheri mweri mugwanja. Thank you so much nĩ ndwakunyitera hamwe na ithuĩ hwaini wa muthenya umuthi ni ngwihoka haria hothe we watinda urona watinda kimathorota ithuĩ na ithuĩ twatinda guku guthini kwa Royal Media Services tukoragwo haha Communication Center Dennis Prit na nikuo tuguthuthuragia maundu matiganite nigetha tuhote gukorwo na Dr. Wachira Murage hwaini wa muthenya umuthi akoragwo kure Savannah Hospital na gitumi gia gukorwo nake hwaini wa umuthi turenda kwaririria uhoro wegi itumi itiganite cia atumia gutenda kana kuma kwada kana miscarriages kana maundu ta macio na twaririria gicunje kia mbere gicunje kia kiri gwenda gukuriria kiuria giaku kugerera 22488 ona ningi gwenda gucoka gukora hari ugo handu gwitwo uria ndagitari Instagram uria ndagitari Facebook ona uria ndagitari thini wa X rondu muno na nginya thini wa Inoro page ciothe wathi ona turi nginya thini wa TikTok and the good news ni ati finally ni turetikirire guthie YouTube ni muraturagia tene tavraisho tukuruta kutuguthi kutugakwira kwa views sasa but even now wathi thini wa page Inoro TV ni ugukora hau ukore nginya YouTube hote kurumira tavraisho ciothe na ni uguteithika so karibu sana na twina Dr. Wachira Murage rogo ndakwira na haha na ni wakore gwito Laikipia koguo Laikipia mutigatuhothagie uguo muno twibere to ati no insecurity ko na njogu kuri irio ati na varavara ti thondeke apana ni turi maundu mangi mega na no turuti andu egata Dr. Wachira karibu sana. Thank you muno aboi ndo kanya gaka kujita uko studio tukatwarie maundu ma horo wa atumia utenda tunojuge ni wega muno ndo kanya gaka niguo nwirega kure gwito muci Laikipia nejirigite kinamba kana thufiri kana gwito marani on Saturday kuma Thursday Saturday ona ida shokireira iturare na camp kule Laikipia na no nyende kugeithia andu a Laikipia na andu a ona kinamba githiga ona andu a kwanyu na kuthufiri marani Moran marokete othe maroka ni undu wa camp na turathondekire kindu andu 1,200 turamahe ndawa na marona ndagitari anene ni njui ni makenete na tuguthi na mbere na gwika uguo thini wa itura ri he fatana koro he kindu kirifatarania kunde mekire advocacy day haha ndigagikare ha marigo kwa tatetagira kwanyu at least no nyende ngai ateithie tugie na a maternity ward just a maternity ona code vitario day gwika undu ngi maternity na ndirari uguo niki tondu Laikipia is a cosmopolitan area number 1 Samburu Pokot Turkanas Gikuyu andu othe yani gushira kutukanite ithu that's the most ona gushira by the tufatie mwe turekiro party ya Rift Valley no kendige ruko ni ndambia siasa because we are so cosmopolitan na ru ukoraga maita maigere andu aya turatetera titaithwe Agikuyu to a bit enlightened na elite ni tuhotaga guthii thibitari kuhero ciana kuo no na andu aya no aitu na ukoraga marathie ki marahero ciana manyatazini gugakorwo na matano revadads nyingi muno makiria so no wega gukirora at least if we have a maternity hospital tondu no menya mundu egukanya hururu but then digocira Laikipia ni turithi thibitari ngimeja ni Nyahururu na waboi ndukamakeraria na chairman wa board ya thibitari iyo ni madate ya board yakwa kuona ati ni twaruta wira na county government ya Laikipia na maratu support niguo tuge na maternity wing na ndukogeria muno kedige kwaria muno no ngai ni agututeithia mugatwita Inoro TV tuhingura tukamwita no nginya tumite tuhinde tukihingura tikariganiro ni nyumu tondu one thing na tikafogo ndagitetera gwito no na ru ndungiaria so agikorwo kwa jano amenyithio uguo riu ri ni tugugiteithania makiria nigetha tuhote especially guteithia tumia cio ni no what I mean matige gucoka kuherwo ciana you know kudo not favorable mishie manyatazine mwanagiri ndare arathesho jajo na so I think there is a lot needed there so tushokererie ru ndagitari nigetha turore atiriri itumi muitiganite na take uturaria yeta kugwito Laikipia twari matoti gucambia thibitari ria nene tuire Nyahururu sindio tutire thibitari ingi ichingi ni dispensary so andu acio hitarege mundu agathi Nyahururu kana uri ungi terebangitiri aingi ni ukoraga ni ma miscarriage kana hitarege nda cia yumia kana hitarege magia ciana matari na assistance koguo mundu ucio hindi ingi kunyita nda gukoragwo ari thina tondu ndathire thibitari on time apart from itumita icio Dr. Wachira niki gituma mutumia tene arauma nda kahinda gwa kahinda okay tushitaga current pregnancy losses na riu niturona horo ucio ni ingihite muno ona tureciria atumia ingi matira yumiria kuga ni mani no ni ndani ciumite mauma magekirira tondu no tondu mwega
wakwaria ati ni rohete nderacokera uma kaingi ma prefer gukira ni turauga twina kindu ta 10 to 15% ya women no tugeciria all the material yumiria kuga mathina mao ati ni mohirenda makiuma na kaingi nda icio cikoragwo cikima kihinda-ini kia mieri tuge ta wiki 10 that's about 2.5 months ikinya 12 weeks gucoka na thi hau ni hoda icio tuonaga cikimira muno joke njuge ati tutimenyaga ni kigitumaga atumia maikare makiumaga nda ni anini muno tumenyaga kiria gitumaga maumenda no aingi ao tutimenyaga niki tuonaga o mutumia niyo handa akenina tuge ta mieri ta mini wiki ithathatu wiki mugwanja akajiria ka bleeding thakame akajia kuma akajiria kugia na turuo ringi ukauga nenda kiria thakame ni auma na makumburu uguo aicoka thi kuhurwo mbica kero ni aumire kana kero hihi hari indo itiganite no cause yayo to tugeragia muno gukinyira especially mutumia arusi ndaigire guthii na iguru to ne tugari current ne ithi tugathiaga giokaga tutimenyaga niki no ni towi tugitua kugania causes tuge hari imwe cia fito no ndo wa nda yenyewe na cio tuga genetic tugeciria ati hihi tube kana hihi bego ya muthuri hari kindu gitari kiega one of them kana kunyitana tondu uhoro wa fertilization riria bego na itube cia nyitana hari maundu mathiaga na mbere hau icio riu nicio lisosuga ni genetic ni uhoro wa cells urathi na mbere na hangiukira kama hitia kanini ndeo no kuma yumaga tugacoka tukauga hena causes ingi ni undu wa mutimia mwenyewe tuge okorwo ni na uterus yota okorwo ina issue cia tuge hena fibroids ciku thiini hena handu hihi uterus itari njega koguo placenta ndengihotire kwinyitirira wega rugu tukauga horo wa placenta causes placenta ni kanyungu tondu fertilization kana itube na bego ya muthuri inyitanagira mikiha-ini thutha thiku ithatu igathie ingirite ikajia kwinyitirira ingia kwinyitirira wega hau no kuma yumaga igatuika miscarriage iko yari na gathina igoka igakora ndirakura wega ikauma agikorwo neno ni cause ingi ya hormones eko hormones tijigano hormone twitaga progesterone nayo ni tumaga dayume he mirimu ingi tugeta wa cukari tugeta wa thyroid icio ni tumaga thyroid ni gathungi gaka gakoragwo haha mbere in the neck ni very powerful is a one to me consider one of the reproductive hormones icio tuga thyroid na do hormones ni very very important koguo ru tuganagio guo tukauga horo wa kana kau kana kafitas kau tugacoka tukauga uhoro wa mutimia na uterus na indo ta icio tugacoka ru tukarora mirimu ingi tugitua kurora maundu mangi no tumeja twaje kuga hari dawa mutumia cia nyuaga hari dawa itagwo stibestro yale atene muno yatumaga maundu ta macio moke hari dawa ingi antibiotics hari dawa cia guthondeka cancer hari x-rays icio nacio ni itumaga atumia meke ate maumeda ni hari lifestyles yes. And very important no wega kugweta uhoro wa thigara ingi muno uhoro wa njohi na mira icio riu ni rathi cionanetie evidence rathi ikiumaga ni ratwira ati lifestyle ya mithemba ta yo ni ratuma atumia ndaciume kaingi muno koguo icio ni cirutugaga ni causes no mutumia akirikia kumada na akaumegi tugeragia gwiciria muno no kaingi tuticotaga ona kumenya niki kiratuma mutumia ucio aumeda kuri maumaga ona ithano da ikauma ithano riu acio no ratwikaga tondu tutiramenya niki tumethagira surrogate tukamethera mutumia ungi wa gukua da na tukona na mara succeed tugeciria hihi hari maundu mangi tutoi nyungu-ini kana mwiri-ini wa mutumia ucio ona kuri agiru ni undu wa guthima tunyamu tu tukona hihi kwina maundu genetic kindu ta Dr. Shira kindu ta rhesus factor
Yes. Is it a factor? It can cause, yeah, this is factor no a cause. Okay. Ko kwanza mutumia thakame ni ciatukanire ya negative na positive to causes ni tuingi. Mirimu ni meigi na mirimu ta TB. Icio nacio no cirehe mathina ta macio. Ni njiguaga rimwe mugitutara uhoro wa like atumia muturaga you know just as wide as our hips kana ria like pelvis itu noguo hitarengi kihana. So na ni njigua gynecologist magituraga atiri ni kuri andu me pelvis nini koguo hitarengi ni ko ure mo contain you know and all that norito na so pelvis area. Yes. Kana dio kana tumitira tatho magashukuru surface area but generally pelvis area. Pelvis ni cervix. Cervical incompetence. Cervical incompetence. Reu tungiuma regio yaku mariu ohoro wa atumia kuma nda. Ohoro gukinyia wiki nayo twetaga trimester ya mbere ginya meri 3. Kaigi tugaga ni thina wa kana kau no ridete kana a conceptus kau tugaga ni thina wako kaigi egekiria tugaga conceptus kana kau ni kagiru ni gukura batai na thina koguo ka giuma ru ni gutwajagia gwiciria horo wa uterus horo wa tugeta uterus rigi cikoro cire igire double uterus tuge na honi imwe tugacoka tugeciria hihi ni kuri na fibroids ciina kuu thiini niguo ru hau tokaga kurora horo wa cervix horo wa mutumia mwarie kana muceke yokaga horo wa guciara hari horo wa horo wa kuheo mwana kinoti horo wa kumiscarriage no ti horo wa kumiscarriage horo wa kumiscarriage na tuonaga ugekeria mieri 3 na nuthu 14 weeks guthi na iguru tugaga cervix iyo nirekagia tumitaga incompetence na ni fataraga kuohwo no re tuonaga atumia aria mena cervix iyo kana kanyongo ka area ya uterus hari athi igakorwo irus magirus mwana na mieri 5 ucio ngi mage akumenyererwo maruzaga na mieri 4 mage akumenyererwo makaruza mieri 3 na niki ni tondu irathie igituikaga rus oria arekereria pregnancy ya mbere igaikara itekunyitana wega oria athie kuke uguo igathie aramite koguo ungiona history ya muthemba ucio na kaingi atumia ta acio maruzaga pregnancy cia kuma mieri 3 na nuthu guthi na iguru kaumaga kari kagima ona no ne hihi ta koya tuguru uguo ukamenya kana gatina problem kila kina problem ni nyungu iyo ni irarekereria ki mwana no ri wiki that mieri 3 gucoka nathi iyo yumaga ta thakame no ta thakame iyo ni yo difference okay so ru head difference ya iyo yaru ya cervical incompetence neno egi ya to pregnancy kana urito cio kuma uri munini tondu dukoragwo formete wega dukoragwo ginya formete membranes dukoragwo formete ginya na organs mieri ena kana gakoragwo ginya na tuoko tumaguru kongo uguo na ne gũkorwo nginya na kamuoyo gako kega ni ukuona ne kanyamu ke muoyo koguo na gakiuma kauma gakari muoyo of course gake ni na ndeka cigana ona acoka agitu so sad na mwana wa meri na ndangihota gwikika incubator icio ni munini muno kaige tuonaga kuma meri 7 icio nio maikikaga incubator acio no muhote gukorwo mugi continue no ri horo wa pregnancy loss kaige ukiari horo wa abortions kana miscarriages oragio horo wa kuma meri 7 gucoka na thi meri 7 gucoka no meri 7 kiria ru meri 7 gucoka na iguru na ku na iguru that's above okay so tugucokererio roriu mutumia hitare ngini ukoragwo wana korona mathina ma uhoro wigi recurrent miscarriages uhoro wigi kana itumire cingituma hitare ngi mundu akorona pregnancy loss ni hari na mwihoko 22488 tucemanie roriu ndagika itari kuraya. Pragia kamomo gakwa nwe nie ne ngwendete abuine njwe ne unyendete ta kiuguo ngwendete te itura ria Kithioko rira ri barabara-ini ya Thika Garissa highway kuria Fahari Homes mendagia broti cithimitwo wega to raihu waku kundu kwina thitima ciakanaga to theru wa tumaitho twaku na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo tiri waku ni munoru ta tumakai twaku
umeraga nginya njogo na no ciringi 160 na warĩkia kũrĩha bahari ũmũci magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation ne yake mafurori na neo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ rathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana tũcerere Cascade Plaza Thika Town, tũgũtue njorua. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuk, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wĩ diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ũkaũtũcerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0709 888 222. Ũkaũigithie na Maridadi Investment Cooperative na nĩ ũgũkena. The WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Kikira tumaya mathekani oguo kwaria mareu via ratheka muno haku ya kũrũke magego make mothe agĩtheka. Oi Ngai, anu kama hotaga atia gũkirĩrĩria vi hamwe na ndogo itu mĩaka ĩyo yothe. Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Twacokereria mwiroreri ngatho ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithui na Dr. Shira Kengwire kaundu kamwe ni nyendeirie atumia kwiyaria. En hindi ciothe makora topic yao ni mahotaga kwiyaria kumukania. Athuri ni tumarehagira nginya ndagitari tana haha no nginya kuria kiuria rakura boy ndukagwete ona hakuhi nginya hithe namba kungihoteka kana makaga kwaria hindi ndagitari haha then after mwarikie tabarira show niguo urarigwo maruta ku namba yaku boy ona taru hindi mukwaragia ri ni njiguire ndetigira so you're like my dears aria imuteithike so keguthomere ciuria itiganite cia our women na nigetha mahote guteithika. Good evening Inoro, my friend does not conceive na amefanya all the tests na ameambiwa akopoa. What could be the problem?
tutie kana muthuri ne athimetwo tondu gikio ni kindu kimwe turiganagirwo tureka fertility test no nginya to include the spouses tondu 40% ikoragwo the ladies 30% ikoragwo men koguo no nginya tumathime koguo muthuri wake athia thimo nake muthuri wake athia thimo niguo tumenye nake uria ikarite tugicoka ku decide riu tungimenya othe me okay tumetaga unexplained ene nayo ni rimithondekere yayo Good. Thank you so much. Hi Wambo, kindly help. I have recurrent miscarriage right now, but I usually have recurrent miscarriages. But right now I'm pregnant, and I'm on bed rest with some very expensive medicines because I'm losing it. What can I do? No guthina mbere ndira hope ena dawa ta hormones cia kunyitira pregnancy ndira hope ena indo ta junior aspirin dawa pena vitamin E ena calcium na multivitamins icio go hope ni cia rauga ni very expensive ndiamenya ri stage ire ko ndiamenya pregnancy process yake yokire no bed rest. Yes, it has a role hari undu ikaga na ni teithagia muno bed rest hari mutumia na miscarriages kogo mwirage na faith she'll be okay. And by the way, coming on that, Dr. Ashira, ni muteithagiriria tumia kugeria ku understand on kambuni iria mararutira mawira, for example taithwa ndo kwandikwo etwaria ma and you understand maternity itself ni mieri 3 riu ungikorwo hitaregi ugubatara bed rest na ni uramenya tu na mieri 9 mwana ucio gigaciarwo muteithanagia atia kuhota kuteithia corporate companies ona nginya aria mandikitwo mawira ona mangi kuhota ku understand oni mu mandiki na mahote gukuanda kwandika comprehensive reports ukajiria na bed rest yes wajia na bed rest kuma hau ukajia na light duties oko mundu ucio no utire wira mucii aheo ira ke utire mucii oko ne guthii wira agathii mathaa manini agacoka koguo ni twandikaga good medical reports na tukarecommend maundu ta macio. Okay, Wambo, I'm 45 trying to get a baby, but I always lose my pregnancies at 10 weeks. What could be the issue? I have 2 other children. Yes, riu ni causes icio tugwetire genetic, placenta, tugweta horo wa progesterone, gopu ne thimeto indo icio ni tuthiaga ringi tugathima nyamu twitaga immunological tests. Immunological tests tuthiaga tugathima atimia, but they are not so common. Tugathima hormone like thyroid, tugathima diabetes, go hope ni athimitwo maundu macio mothe ako ni athimitwo maundu macio mothe then normally riu guti undu ungi ungigeka, just keep trying. Ona toyo rauga atiriri Wambo nimekuwa na 4 miscarriages, please help me, I'm desperate for a baby. Yes, go hope ni ekitwo checkups. There are certain checkups ago no wiko get discovered checkups icio ni jekana itie na anything leo ne kumu support abe anyo folic atana conceive ashoka conceive akanywa dawa icio tutaga antioxidants agacianjiririo gatene agathia cinyuite ugo, and most of them will succeed. Egetwe kana kumara uma despite those na miaka no irathie riu ndageterere ni gwicirio horo wa surrogate to ningiakeria miaka enge age issue ya age na old eggs igoka koguo ni turera riu atumia ta acio makari na ndagitari yao makadvise horo wa surrogate. Na surrogate ni kuga ati ndagitari tukigeria surrogate ni kuga ati mutumia ugiaga ukuwira to no ukorwo ici mwiri waku wina challenges. Yes, kuri age nginya na turera makaheo sperms oguo sperms igigoka kana ona sperms cia muthuri wake itumbire ngi akadonaterwo okay kana na akone itumbire yake na muthuri igekirwo mutumia ungi agakua tondu no ko kwina hostility. Ugira ru maundu macio ni kuga ati ndagitari matiramenya niki ni kugeria marageria ki maundu mothe but now we are seeing a measure of success taru gitwara surrogacy. Ni uruka twaririria horo wa surrogacy, Dr. Ashira. Na ona tutana kinya thiku ya kwari horo igi surrogate mothers njuri atiriri waduta itumbire yakwa ndi Wambui kende huthire ni ndikahuthire mwirore example then maybe oya sperm ya muthuri wakwa ndakwirwo ni mutumia ungi ndakwirwo tuge taringi ni Lydia kangwira ucio ngingwira tungiuma tumahathana ni wega so ati ndaginengera igwa kinjira ati ndaginengera no igwa riu already kwina watho you see so like already agikoro my producer is telling me ndaginengera na riu ni no tukiruire tondu ni mwana kwa gitiga ona makaga muno uri atumia moraga ihiko-ini cio mutumia gatiga ciana. I have never understood nini kura nacio nginyagire nacio you get but tugicoka ha surrogacy like already no igwa reaction ndagene
So nä kå rä watho and then mwana å yå nä gå kua blood group yakwa na still ya må thuri na tondå nä akuo nä må tumia å rä a rä gå tirä indo components tondå tu jeans akagä kuma kå rä må tumia å rä a wanguä ra twä ho yes rĩu arabu ũkũ nĩ prepare psychologically ndamwona ndikonage tukonaye mũndũ ũngĩ ũhoro wa kũgĩa mwana ũkoragwo rĩ ũru ririkana atumia acio makoretwo rĩu ũcio ũrucĩte pregnancy rĩngĩ nĩ mũndũ mũkũrũ atũrĩtethete mwana koguo that bondage nĩyo ĩkunĩkaga atĩ ũhoro wa gwĩciria ũrĩa wakua tena kũrĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga tũmĩtaga anonymous surrogate ũgakwĩrwo nĩ mũndũ ũtoĩ no kwĩrwo ũkerwo arĩ na haha harĩ baodi ĩno nayo ũrĩ haha mwana akĩciara waigua nĩ arĩra ũkareherwo haha mwana ũkaumĩria na mwana waku watiga mũtumia ũcio Dr. Wachira koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ maũndũ macio ngũcia tũrĩarĩrĩrie tondũ maũndũ nĩ marathiĩ kuo na mbere na tũgĩeteragĩrĩra bill ĩrĩa parliament yũke andũ nĩ maraigua na magathiĩ igoti-inĩ na makaheo rũtha nĩ igoti makandĩkane na mawakiri wao na gũgathiĩ na mbere na maũndũ macio koguo ndagĩtarĩ Wachira ndagĩtarĩ Wachira ndũreke thikũ ya gũka ĩkinye nĩ tũkari icio makĩria because oh my god already ndĩraigua he gathakame karanjia gũcambũka so honestly ũnjĩra rĩrĩa ũgũka twarie ũhoro wĩgiĩ surrogate mothers and surrogacy and also kaũndũ gaka kaumĩrĩte ga sperm donations hihi ta rĩngĩ mũthuri wa mũndũ ena thĩna wa mbegũ ciake cia ũciari akahe mũthuri ũngĩ mũthuri either aramenya kũrĩ maracagũra na kũrĩ marauga maheo kuma sperm bank na makaheo na makagĩa ciana but then tukwarĩrĩria ũhoro ũcio tondũ on a serious note ũhoro wĩgiĩ infertility nĩ mũingĩ na nĩ ũrathiĩ na mbere haya oye hai Wambo na daktari naitwa Mso kutoka Lari ningetaka kuambia asante kwa kuleta hii topic mbarikiwe nisaidia wa mama thank you Mso wito hai daktari mimi ni mjamzito miezi 4 but mahali nasikia mtoto amekaa ako chini ya kitovu and sometimes nashindwa kuamka nikikaa ama kutembea inaweza kuwa ni nini shida please hiyo ni normal as long as hana fibroids yeah that is normal kusikia mtoto wako hapo chini ya kitovu hiyo ni normal na hatiri na thina wiho yes kama ke ore bisha make sure hatiri na ovarian cyst nene hatiri na fibroid mwana nĩ arakora wega size yake hiyo ni normal na nomĩrĩrie kĩũria kumana na kĩu rĩ fibroids no citume mũndũ miscarriage fibroids cikoragwo thĩinĩ tũcitaga submucous harĩa mwana ikaraga igakorwo ho mwana angĩnyitĩra igũrũ wa fibroid no kumaumaga tondũ placenta ĩyo no kũ disrupt no kĩrĩa ĩkaga atĩ kana tarĩ kwenyũka na he mũndũ ũngĩ still ũrandũmĩria kũrĩa atĩrĩrĩ nilikuwa na fibroids and I conceived do they disappear no fibroids disappear at menopause so as long as we're between 15 and 49 years fibroids ikoragwo irĩ ho na ikaraga ikenenehaga na ikiongererekaga haya Wahai Wambo, mimi niko on na miscarriage kuma 2023 mpaka saa shida ni nini? Na miscarriage? Ishi no ishio. Not known the bulk, na ukamenya kwe genetic, ukamenya kuri horo wa hormones, ukamenya kuri horo wa placenta, kuri horo wa uterus, na roro mĩrimũ ĩngĩ. Rĩu mũndũ ũcio no nginya mũndũ wothe wali current pregnancy loss miscarriages icio ambaga gũthiĩ assessment yothe gũcoka kũ decide ukauga ndũramenya nĩkĩ tondũ kũrĩ causes imwe mĩrimũ ta diabetes mĩrimũ ta thyroid disease okay nĩcirehaga recurrent miscarriages na lifestyle yake karorwo yeah maũndũ macio mothe wona marorwo wona maga na uterus ikarorwo ikahũrwo mbica everything is okay utiramenya niki ijiro kamenyeka gutiramenya niki tondu most of the causes citimenyekanaga niki okay na niguo tuginya turodio hatiriri hormonal imbalance no she contribute kuri horo igi miscarriage no not really not really the hormone imbalance ni kuga hormones citireka ati turari horo hormone imbalance irehaga infertility yeah irehaga kwaga kuhada kwaga gutuika pregnant but ishigitari horo wacio ni ati nutukire pregnant no ni kumereka ati irauma koguo hormone imbalance iyo ni cause ya infertility not cause ya miscarriage okay hai Wambo mundu no acagure kana kare kwenda kugĩa kahei kana kairitu yo ni turereria thikũ ingĩ tondu ndiramenya Dr. Wachira muhutia iyo tukuma haho tuko so aya Wambo ebu uliza daktari kukufia kwa tumbo at 6 months mtoto what can be the problem I'm so traumatized yes pole sana
hiyo IFD ni gutumitaga intrauterine fetal death causes no ikoro mwana ucio no ko ni korwara arwarire ku thiini infection cia mutumia no itume ohoro wa pressure no twetaga preeclampsia no itume no yohe na cord yes alafu kuri itumi ingi nyingi itagimenyeka but those are the main ones. Hai Wambo, mimi mimba zimetoka 3 na inaenda ikipungua, ndafanya nini? Ndiramenya kana hitarige na korara miaka inaenda ikipungua, so I don't know. Nitukwenda kupungua direciria no ko ni cervical incompetence ukuri kanto kugwetete mudo cervical incompetence hata kuruzi na 18 weeks yewe geruzi na 16 yewe geruzi na 14 nyekwenda roro cervical incompetence especially aikoro irauma thutha wa mĩeri 3 na nuthu guthi na mbere. Okay, Wambo sasa say hi to Dr. Murage, that's my guy na for the longest. All my 3 babies nimepata na yeye. Asante daktari ya. No dana kiheana ritwari yake. Wambo sasa niko 6 months pregnant na sijaanza clinic. Kuna shida Dr. Ashira tamushokerie. Kana tutana mukunya. Ni musherere. Ya nagushira ntokwa bi advocacy yarere atumia ko the clinic tene. Antenatal clinics akroko ekyo tumia ma dio kana gugu. Guthoma muno. Ngo gugu makagana knowledge no akigocio nake akere na experience ciana ithatu nitumuthomithitie koguo ni arigwa confident no erohoro wa pregnancy no guke kaundu atara expect koguo ni agirwo ni oke tumwire ni urathie wega nyua dawa ici iko tuhure bisha tumwire we ni urathie wega. Okay, kuna ingine, is it normal kumwa na mtoto after miscarriage? Kumwa na mgongo, samahani? Yes. No true na mgongo especially na ni agirwo ni aroro kana miscarriage ni umire yothe. Ndigakorwo hari indo ciatigirwo kwa indo ciatigirwo in the uterus no aikare akituragwo no ri undu wa uterus nginya riria kahorera no mari after 6 weeks no ikara akigiaga na turuo haha na tumwe tugoka mugongo ndiguo wona twashoka tukushokia kiuria kere Dr. Murage. Hai Wambo, daktari, nimetoka scan nikaambiwa I have ovarian cyst, does it affect fertility, plus what's the cure? Isho nisho tugushokia na mwiri tugiwe haha urauga ati cervical cancer if it is sexually transmitted, can I get it? Na mimi ni virgin. Ucio ni Emakuma mwena wa Ebu. Tugushokereria thini wa gicunjĩ gĩa 3 ndugathi haraya. Maisha no maya ugweterera nginyari nigetha ugekenia uka Blissful Oasis mucii muhoreru ya andu kamutito-ini kundu gutheru na kwina thayo muingi ndagika 45 kuma Thika Garissa Road o haha matu mena mucii muthaka wa kuhurukwo ni family na arata oho mena swimming pool na baby pool na tondu ni mekereire privacy muno matire na walk-ins no nginya book utanathie ohoro makiria hura thimu 0111 382-118. Blissful Oasis, a city in the bush. Eno amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message agigwetia BS yake ndume kwene na riu twina mugonda mwero uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wari hakashi ni 580 mugunda uyu hakuwe muno na bara na oploti na title D yayo warike tugakuna title yaku araniria na idwe kugerera 0798 na tondu mugondo uyu urigainie na cukuru ri ne tuthii mundu are ngarihe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Shri Jaini Youth League ni marakunyita ugeni hari kambia urigitani utari marihi wa mwaka uyu. Arigitani mekuranire kuma bururi wa India magakorwo makiheana utungata wa tuhu magithurima maitho matu manioro hamwe na mumero kiumia tariki 3 mweri uyu wa kana thukuru-ini wa muthingi wa Matiani DEB kaunti-ini ya Kitui na wa muthingi wa Dandora kaunti-ini ya Nairobi. Naguo urigitani munene ugatafanio kwambiriria tariki 7 nginya tariki 12 mweri uyu thukuru-ini wa airetu wa Chania Thika kurigania na thibitari wa Naidu kuri aria magakorwo makurikanite thutha wa guthurimo makarigitwo hatari marihi. Shafri Eye and ENT Camp urugamirirwo ni Shri Jaini Youth League unyitanirine na Inoro TV hamwe na Inoro FM.
Maria tukuhaririirie inoro hwaine turamurika tharikira ya micemanio ya Gachagua riri Murkomen akomithitie tharikira micemanio-ini ya uteti vile tu walinyang'anya Gachagua bodyguard, that is the same way walininyang'anya bodyguard. Ndio wanidhulumu alafu waanze kusema tunapigana kisiasa. My life is in danger, the life of my people who work with me is in danger. Mawakili wangu wako hapa, and I am announcing here publicly, politics must not be used to intimidate people who are working for government offices. Mbunge wa Githunguri kuga ni mutunye arangeri ake na moyo wake uri hatikaine. Chair, on the last question, whether the former Deputy President did influence. At the point while I was serving chair, and with the information that I was given, his involvement was not there. I got to learn of his involvement when the House was going through the impeachment process. That is how I got to learn that most likely he had been. But as I served, I was not aware of that. Thank you, Chair. Gachagua kweheranio na ungumania wa ũgũri wa neti cia rũagĩ nĩ ũrĩa warĩ Minister Susan Nakumincha. Unyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ni wongererekete na njĩra nene mũno na ũgacũngĩrĩria ndwari nyingĩ kũrĩ andũ aitũ. Mũthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa kana mwaka ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na mũtaarani Tabitha Mburu agĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya ũhoro wĩgiĩ mogwati ma ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duke on the home of discount. We ndona uria hana riu ona andu uria maratuona guku njari urauga marakuona ati mutumia mutungatiri Ndakuya tutirathi nawe tindoke ukiiganira ukihe ndeto ciaku au cia tubati guthio kimonagia twina mathina bati guthio kimonagia uria kiiko giaku gikiega to ni kia mutungatiri with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Shoka gĩcunjĩ gĩa gatatũ Dr. Ashira wikino ĩngĩ nama ugerie okay so sarogasi na nituguthie na mbere na gucokia ciũria ici ciaga guthira umuthi na nguciria ndakuonena ni wona uria tumia mahotaga kwiyaria so haha twina kiuria kingi hai wambo nilienda HSG scan na results ilikuwa bilateral patent tubes with mild terminal hydrosalpinx hydrosalpinx and free spill. Ina maana gani? What do I do? Naweza kushika mimba? Naweza, but nikuga ati hydrosalpinx nikuga tubes ici already ni damaged. Hydro ni mai, salpinx nikuga hena mai tube. Kogo tube yo ni igirite mai kaibogu. Na hiyo ni kuonania tube yo ni damaged. Yes, ni open. Okay, todakora maundu mere ma tubes.
uhoro wa gutuika iri open na uhoro wa gutuika theinie ni damage riu no age na ectopic pregnancy raithi muno tondu igoka ikwame hau and hydrocephalus hau haibite koguo no is good as a good thing tondu ni open koguo itube na sperm no cicamanie but it's a bad thing also because the tubes are damaged ogana na hydrocephalus mwena omwe I mean miena yeri hari section inayo i rough nayo ni erehaga ectopic koguo the only concern number 1 fertility is reduced tondu tubes icio ni damaged and number 2 ena chance ya kugea na ectopic koguo angehanda abe atengere muno abe arorwo kana ena kire ena ectopic pregnancy na gurire Dr. Shira no aragio horo wa HSG test muno nire kwino HSG ne kuga hydrosalpingography ne kuga hysterosalpingography no ajiriria na uterus wathi urorete uterus thini urehana wacoka wathi na tubes urore kana tubes icio ne hinguku okay kejuge na tigo scared is a little painful tondu ni mone ndagitari akaigeria ga tube igageria into njira-ini ociari akaigeria cervix in agacoka akaihinya dawa iyo ya bate na uterus no rakiona anatomy iyo icoke igire na tubes yoke itike na hakuhi na ovaries ni gukugonia okay no kuheo gatawa karuo no atikaigi gatikoge kaiganu koguo iyo chemical imwe ni tumaga atumia maturwo muno na mitindikire iyo ni undu aka pressure kau mutuma maturwo no yo ni roraga patency tube igukite atia ni blocked kana ihana atia ni roraga ginya uterus igatra uterus ina fibroids theinie kana ni rough kana ihana atia koguo is a very important test muno especially ukirora fertility okay so hey Dagitari Gushira nitogufatara gukorwo twina maundu maingi ma kurigithia Wambo I'm 26 weeks pregnant mkono yangu ya right huwa inaganda sana usiku nikilala shida unaweza kuwa ni nini mostly inaganda nikilala na left side wegane ko guhupni aranywa calcium calcium ni jaga na ko hinya nerves koguo pregnancy ni undu wa hormones nerves ni ituraga ashikaganda koguo cio ti undu unusual ni undu very very common ni undu hitarige agihota gwika so please ask Dr. Shira mtu akimiscarriage mara ya kwanza na ya pili unafaa kukaa after how long ndio upate mimba no ikara na 3 months there is specific duration tikuga twaikara muno no gotagiga miscarriage igi kana wa hada na ihenya muno no kuge na miscarriage no mara tugaga ni mundu ehe 3 months na 3 months icokonyo akorwa kinywa dawa etagwo folic acid ne iteithagiria kugiriria miscarriage and then after that you just okageria kuhada kuri agena matukaga so traumatized ndu miscarriage ruto cio gita ya keri agagatuka so traumatized ucio ntugaga hi mundu akigia break ona kahonyera family planning de gita 6 months niguo horo cio ga cope naguo kahiru wega ndio ni ranywa folic wacoka ogeka no hatikoragwo na any specific duration hai Wambo na daktari niko na ball ya miezi 7 na jana niliona damu but leo sijaona kuna shida ene damu ene thakame othe pregnant no ginyo menye thakame yauma ya koguo thi kwi ndagitari atanamba gutuma mbica eka kindu gitagwo speculum arore hau cervix ini on cervix rehana acoke ahure mbica fata wa gwikira speculum ya kurora cervix ni kurora kana hena infection cervix ini acoke arore cervix no kone kuhinguka renda kuhinguka koguo the fact that nira bleed acoke ratiga no ginya roro ringi acoke ru ahure scan ore ni kuri indo ta fibroids acoke arore hihi placenta ikaire ate to placenta rimwe ne ikurukaga ikuruka negi ni sport kana ga separate tumitaga abruptio placenta koguo no ginya echo speculum aroro kuma na the acoke ahuro scan konekera mwana ikarite na kurokorizo placenta imenyekele harieri mutumia shotocokeria uhoro igi HSG test ne arori atiriri how do you treat hydrosalpinx dire mithodekere okay todo is already a permanent damage tube already ne thuku igacoka kagea mai ikaiba koguo ikaraga uguo koguo mithodekere yayo no akorirwo ni arenda guthie IVF akonenda guthie IVF gutire mutumia etikiretio guthie gweka IVF ena hydrosalpinx swelling ya tube rura twekaga ni kuruta tube icio cieri tondu hydrosalpinx tumai turaiga tugitwo hydro
nitukoragwo na bacteria hau thiini koguo rira weka IVF waigiria ka fetus kau fertilized into the uterus bacteria icio nacio ciokaga ikarade kama tumbe kau koguo IVF specialists practitioners no ginya uthi urute tube koguo tia hydrosulfonics ne kuruta tubes and but then notice ndagitari ne mwaragia muno horo wigi tubes no mukeri horo wa tubes blocked tubes what tubes fallopian tubes mathina ma tubes makoragwo matiganite so once again ona kitumiki gituma ukeri choke shurishi surrogacy horo wigi IVF ne toga na tarua kikoro ni horo wigi tubes no twerethere mirimu itiganite ya tubes iria ngigiriria maundu 1 2 3 and especially ginya gu conceive tondu muthe no gwirire ona tutanambiriria ndakwira ona tukiaragia horo igi kuma kwanda expect questions to do with infertility and also hitari atumia ukoroma kiuria ciuria itiganite na nona niguo mareka na hatire kiuria to ignoaga ni tuhotaga gucokeria ciothe kugeria na uria tungihota. Mambo tafadhali uliza daktari what triggers ulcers during pregnancy and what can I do to cure it zipiwa kuma kurugomeno wa kimede. Ulcers in pregnancy either cikoretwo ciho kogo pregnancy no kuingihia igihagia kana hormones cicitagwa estrogen na progesterone no cire ulcer no kunywa dawa kaigiro tieni karejaga dawa cia ulcers in pregnancy tuda makanywa antacid kama advice horo wa diet kira provoke ulcers icio no igirehe thina muno then makinywaga dawa cia ulcers na ndugi kama undu ta endoscopy when you are pregnant no ikoryo very bad kogo tuikaga ati diet modifications tugacoka tugatukania na dawa icio oguo ginya mundu akaheo mwana. Hai Wambo niliambiwa niko blood group B negative na ati lazima nidungwe hiyo shindano ndio mimba ifanye nini ikam ama hau agagushire dinanyitaga goneta tadathoma uria kuri but ni uragere na ni ndiramenya urenda kuria but blood B negative B negative most of the time twendaga mundu agathima ona muthuri tondu muthuri agikorwo ari negative take then ndekunidi gutinda akimaka no muthuri agikorwo ari positive no twaragia horo iso immunization na te thakame icio no citukane na igitukana ate mutumia agikorwo ari B negative na muthuri ni any blood group but positive no mahote kugea mwana either negative na ngigea negative to ni hana na nyina no problem no angikuga kana positive na akawa kari thiini wa nyina na ni negative nyina ni atendaga kuhura kana kau ka produce antibodies na icio antibodies no cause miscarriage no cause mwana kuma no cause one abnormalities mwana ucio no anenehe acoke again na malformations yes so it can be that serious the only munyaka tokoragwo naguo ni ati ni pregnancy nini muno irrespondaga uhoro wa situation hiyo na uragio ni kumenya ni muthiri wake ne blood group iriko tena amenya oko ni positive agithesho anti D akinya meri mugwanja ya pregnancy athesho anti D na igiragiriria age bleed anytime agathesho anti D a lower dose ukira area mundu atheshagwo ya 28 weeks. Ndio unaona ucio no undu ngindagitari wira waku no uraingiha aniguo egora thiwe ongereire thank you no ningenaga tondu by the mwiroreri ti kuri haturiha marigitari akoguo gitio kire maturihaga kana matuheaga ona tutingihota kumareha no mwathani aturihire so ha hena mundu ngirogwa atiri Wambo please urgent already kuria gitamaita kumuginya atura please do not leave mutajokerie every time ndirona na muthuri wakwa I am bleeding even this afternoon sasa ndafanya nini what could be the problem? Riu no ginya bleeding yetu metaga postcoital postcoital bleeding za kuona na kimwiri no ginya tumenye na huthira family planning ta cia injection implant cikosaga kaundu ta ka bleeding abnormal bleeding koguo hangigia na sort of activity hau ka bleeding kauga kaumo tucoke turore kana na na infection ya cervix tucoke number 3 pops miani yakete no ginya to rule out cancer of the cervix koguo no ginya echo speculum turore niki tucoke tuhure bisha to make sure the uterus is okay cervix is sawa rule out infection rule out cancer na tumenye ni family planning iriko arahuthira kemu shofiu dakika tutanega to hatuthome mohoro Dr. Wachira Murage how do you treat non-obstructive azoospermia and what are the chances of being fertile after being diagnosed with azoospermia? Ucio ni horo murito ni kuonania tondu ti obstructive ni kuga hena blockage ni kuga sperms ni irathondekwo
no itiroka during ejaculation yakinya hingo ya guci deposit cia depositwo ni kuonania thina we harĩa testis factory yenyewe ina defect no cio koragwo ĩ ũndũ mũritũ mũno ku ni ũgũkatwarĩria thuri ũhoro ũcio thank you nĩ hinya mũno tũngĩgũkora kwa Dr. Wachira Mũrangi nĩ wega mũno no mũkore Savannah Hospital no hoye kanya ngeithie mami kũrĩa Laikipia nĩ nĩ ndorera Tabitha Gathoni ageithio na Mũrage mageithio twĩna thayũ niĩ ndĩ Savannah Hospital Upper Hill Road and acokia ngatho methu firika na kinamba na ithuĩ gwitũ nĩ Olmoran Mary gwĩti harĩ ũguo Mary Gwĩti Primary School kwa Boiko bye bye God bless you see you thank you